Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV gukorwo tunyitanire nawe muthenya wa umuthi kwi muthenya wa mwanya tariki 10 mweri wa kana mwaka wa 2017 ni makagege ga Kameme TV ni gaciare turi kumenyithagia mohoro maingi maria marihanikaga thiini wa bururi witu wa Kenya icigira cia kuo ona nja ya bururi ni maani turi kurehagira ndeto ngindiriku ndeto nginyaniru na ndeto njuge o wega maya ndungi mona kungi tiga guku gwa ceceni hurani ceceni ya Kameme TV kuma irima-ini nginya ngurunga-ini matauni-ini nginya icagi-ini turi kumenyithagia maingi ma mwanya maria magukonie we na tondu twi kambuni itiite Ngai ceceni itiite Ngai muthenya wa umuthi twina ndungata ya Ngai Evangelist Lucy Wangũnjiri uria gukorwo agitutwara mbere ya Ngai na mahoya tondu ni makiugo kiugaga ati mbere ya umenyo kana mundu etigirite Ngai akoraga amuigite muhari wa mbere thiini wa studio citu ni turakunyita ugeni ndungata ya Ngai Evangelist Lucy Wangũnjiri thengio muno ni gukorwo wikinyitie guku ni gitio kinene tutware mbere ya Ngai na mahoya thank you gathoni wanganga rwimbo tuturaga tuinaga Doraga na mahoya hoyagira Kameme takirore wone mahoya ni makinyu mahoya maitu ni makinyite thutha wa gukorwo tuhoyagira Kameme TV muthenya ni uyu njitagwo Lucy Wangũnjiri nyitanagira hamwe nawe kuma Kameme kayuka muingi o kiumia rucini kuma thinacara kinya thainya na muthenya wa ira ndirakwira muthenya ni umuthi ni githunduku ritwa ria Ngai rirogocwo wanganga maandiko ma Ngai maria megututongoria tukiambiriria muthenya wa umuthi ni kuma ibuku ria Thaburi 98 muhari wa mbere ukoiga atiriri inirai Jehova rwimbo rweru ni gukorwo ni ekite maundu ma magegania guoko gwake kwa urio na gicoka giake githeru nicio ituhonoketie ngathie muhari wa gatatu ni aririkanite wendo wake na wihokeku wake uria erire nyumba ya Isiraeli hando ha nyumba ya Isiraeli muthikiriria nawe utwiroreire Kameme TV Ngai ni aririkanite Kameme kayuka muingi haya ituri ciothe cia thi ni cionete uhonokio wa Ngai witu na tondu ni tuonete uhonokio wa Ngai reke tuhoe amukira ngatho muthamaki munene Ngai gutiri ungi uhana tawe iguru na guku thi ni tuonete wihokeku waku Jehova Ngai wa Isiraeli we niwe Ngai witu yukia ngatho gitio na gwikirirwo ni tondu wa miaka mingi tuhoete turi na thikiriria Kameme mwathani ugaturirikana utuhe Kameme TV yukia ngatho ni ucoketie mahoya yukia ngatho ni ukinyaniirie kiroto yukia ngatho ni ututireire githithi ni twiga atiriri Ngai ni tuonete wihokeku waku urogocwo rokumio no rotugira riu kuma ndagika ino muthenya wa umuthi wa mwambiririo mweri 10 mwathani mwa mweri wena ni twai ku involve thiini wa maria mothe marikikaga thiini wa Kameme TV kuma ndagika ino kwambia mohoro guthie kuri aria mariukaga kuo makonjorithia indo ciao guka kuri aria mariukaga kuo magatukenia guka kuri aria mariukaga kuo makaina na angi magaturuta maundu maingi tukamenya bururi uria wikarite na nja ya bururi tukimonaga na maitho maitu maya mothe ni twakuingiria thiini wamo Ngai wa Ngai ciothe uka utwarane na ithuĩ no tuhotanire o toria Musa akuhoire ati Ngai ungiaga gutwarana na ithuĩ tutingiuma haha ithuĩ na ithuĩ gwa Kameme turakwira atiriri mwathani utangitunyita guoko utwarane na ithuĩ tutingihota kuma haha ni twagikwihoka uka Ngai mwene hinya wothe twarana na ithuĩ no tuhotanire Saitani ndakuririkania nduri na kamweke thiini wa TV ino gutire handu ngingirira wi muohe no imutorie thiini wa ritwa ria Jesu kuma ndagika ino guthie na mbere nie ndungata ya Ngai ya mundu wanja ndatangatha na ndanira atiriri Ngai hamwe na ithuĩ uhotani ni witu ni tugutherema ari othe marirehaga ndeto ni mekurathimwo itugutheremio ni Ngai na ni tukuhotanirwo ni Ngai riu baba twarana na ithuĩ uture wi Ngai gwa Kameme TV thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai murio na Ngai roho mutheru ni twahoya ithuothe tukiugaga amen and amen hallelujah Ngai aheo goci ndi mundu mukenu muno ni tondu wa Ngai kuigua mahoya thengio muno Ngai akurathime ni mamwiroreri wa Kameme TV mbere ya maundu mothe ni kuhe Ngai ugoci na guku gwa Kameme TV ni tuhete Ngai
ari muhari wa mbere ngoririkania ati unyitanagire hamwe na ithuĩ wona ciehanda thinacara kana mathaa ma nduma ikĩingĩra nĩguo tũrĩ kũmenyithagia mohoro maingĩ marĩa mahanĩkĩte icagi-inĩ citũ nĩguo mohoro matũra-inĩ na wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ kana mathaa ma irio ikĩihũrwo nĩguo tũrĩ gũtambũrũkagĩria rwĩga rwa mũtambũrũko wa Kameme TV. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa mwanya niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ririkana o mũthenya wona ciehanda thinacara nĩ ndĩrĩ gũgwatagia ndaĩ na reke ũmũthĩ ngũgwatie ndaĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaĩ itũ ĩrauga ndaikia mbugi manjarara. Ndaikia mbugi manjarara. Tũma mũhwa waku kũhĩtũkĩra namba 2112 21182 kana thĩinĩ wa Facebook Kameme TV na thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mũhwa waku. Ũyũ nĩguo mohoro matũra-inĩ kuma gũkũ gwa Kameme TV. Kiumia kĩmwe thutha wa athikabu wa kanitha wa AIPCA kuheana ndũmĩrĩri ya ũrũmwe wao na kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire kanitha ũcio rĩu ngahĩha nĩ cituthũkĩte o rĩngĩ thutha wa ikundi icio kuga atĩ kũringana na Archbishop Julius Njoroge o maiguanĩire kuga atĩ igongona rĩa hamwe hĩndĩ ya kiumia gĩthiru mwena wa Gathaithi kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njenga arĩ na ũhoro ũcio gĩtaũ. Ndũgamano iria igũmĩire ũtongoria wa kanitha ya AIPCA ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa ikundi iria ikoretwo igĩũkanĩrĩra kuga itiiguanĩire kũruta wĩra hamwe. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa athikabu acio kwanĩrĩra atĩ nĩ makaruta wĩra hamwe. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gĩthũrai 44 gũkũ Nairobi, Archbishop Julius Njoroge nĩ araugire atĩ nĩ maiguanĩire kũharĩrĩria mitha ya ũrũmwe hĩndĩ ya kiumia gĩtheru mwena wa Gathaithi Kiambu, kũrĩa athikabu Samson Muthuri na Frederick wa Ng'ombe magakorwo makĩnyita itemi. Nĩ igongona wa Ng'ombe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka, Muthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka, Njoroge atongoria igongona ta Archbishop mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano kũringana na accord ĩrĩa twĩnayo ĩrĩa ĩtarĩ tharũku na ndĩgũthario tondũ ĩgathario nĩ igoti angorwo nĩ gũgakinyĩrĩra ũguo. Ona kũrĩ o ũguo mwahũrĩ ũranyita wa Ng'ombe na Muthuri mbaru nĩ mamenereirie atĩ matikanyita itemi hĩndĩ ya gĩthomo kĩu no ĩndĩ magakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati. Ningĩ mwaria wa gĩkundi kĩu Simon Kĩmarũ nĩ agĩire kĩene wĩiguano ũcio akiuga matiakuruhanirio na wĩiguano ũcio. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa gĩbũrũri wa kanitha ũcio Paul Watoro nĩ augire atĩ mĩario no ĩrathiĩ na mbere na gĩthagathago kĩu nĩ gĩgũthira. Ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ tũrĩina hosana igũrũ tũrĩ hamwe ithuothe ũtarĩ mũndũ na mũkuno ũrĩa ũngĩ. Mwathani araikara na inyuĩ. Kanitha ũcio ũkoretwo na gĩthagathago kĩa ũtongoria thutha wa ithurano cia mweri 9 wa mwambĩrĩrio kũrĩa Archbishop Amos Kabuthu areganire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga. Tũgĩthiĩ na mbere, borithi mwena wa Naikuru nĩ mathethana na mũtumia ũmwe thutha wa gũtiganĩria ciana ciake 2 nyũmba gwake gwa kahinda ga kiumia kĩmwe. Ciana icio ihonokirio nĩ cibũ wa itũra rĩa Lakeside. Ũhoro cararũkũ na mwandĩki witũ Misheni wa Mũngai. Nĩ itũra-inĩ rĩa Lakeside mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa ciana 2 ikorirwo ihingĩrĩtwo nyũmba nĩ nyina kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Ciana icio cia tũhĩ irĩ na mĩaka 2 na mĩeri 9 nĩ kũratuĩka ciatiganĩirio nĩ nyina kiumia gĩthiru, ũndũ ũrĩa ũtũmire cibũ wa itũra rĩu George Ng'ang'a anyitanĩre na ikari kuhonokia ciana icio. Ngaza kwanza nilikuta nyumba ambayo watoto wanakaa, mtoto wa miaka 2 na mwingine wa less than 1 year, haina mlango na ilikuwa inanuka sana. Kũringana na mũtumia mwe wĩikaraga hakuhĩ na nyũmba ĩyo Grace Maina, nyina wa ciana icio ũrĩa ũĩkaine ta Nyambura nĩ mũnyui wa njohi woma, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũtiganĩria ciana ciake nyũmba. Alikuwa anaachaga yenyewe watoto
na anaenda kukunywa pombe Flamingo. Lakini nikimuuliza kwa nini unaacha watoto na unaenda kunywa pombe, ananiambia kukunywa kwake ndio kutafutia watoto. Ihinda-inĩ rĩu Ng'ang'a nĩakomithetie gĩko kĩa mwene nyũmba ĩyo nĩ ũndũ wa kũmunya mũrango wa nyũmba, akiuga harĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatie kũrũmĩrĩrwo mũndũ akĩingatwo nyũmba. Hata kama alifungiwa nyumba ama alitolewa mlango angekuja kwangu. Landlord pia alifanya makosa. Hata kama hujalipa nyumba, upasi kufungiwa nyumba, upasi kutolewa mabati kwa sababu kuna sheria ya tribunal. Landlord pia ataenda tafutana naye. Ona kũrĩ ũguo, ciana icio rĩu nĩ itwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mũngai. Mai nĩ ũtũũro na nĩkĩo ndũngĩmenya bata wamo o tiga rĩrĩa ithima na njũĩ kũrĩa matherũkaga ciahuka. Aikari a Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ amwe a milioni nyingĩ cia andũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magũmĩirwo nĩ nyota nene ya mai. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Mai nĩ ũtũũro, no rĩrĩa ithima ciamo ciahuka andũ, nyamũ ona mĩmera ĩkoragwo ũgwati-inĩ wa gũthira nĩ amu mai nĩ manyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũtũũro wao. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mai mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kwenja ithima na ndemu cia gũtega mai rĩrĩa kwaura thĩinĩ wa kaunti ciothe nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na thĩna wa mai rĩrĩa riũa rĩara. No kũrĩ aikari a Makuyu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, thĩna wa mai ũkoretwo ũrĩ rwĩmbo rwa o mũthenya, ona thengia yao gũkorwo marĩ na ndemu ĩrĩa ĩbatie kũmahe mai ma kũigana kuma kĩmera kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. Ndemu ĩno ya Makuyu niĩ ngĩciarũra mĩkorire haha na tene wayo andũ nĩ manyuaga mai maya ma ndemu ĩno na matiarĩ na bilharzia, matiarĩ na kĩkiuru. No thikũ ici mai ma matingĩnyuo. Makinya manini tu kuma ndemu-inĩ ĩno nĩ itũũra rĩrĩa rĩũĩkaine ta Gacagi, na aikari a gũkũ nĩ amwe a arĩa mehokaga mũno mai ma ndemu ĩno. Ndemu ĩno mahinda marĩa marĩ ho kabere nĩ yatũteithagia, no nĩ yakinyire handũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mbura ĩraura ĩgoka ĩthikĩte, arabu ĩgacoka ĩkĩng'ario mai nĩ mĩtĩ ĩno ya gakuci. Mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩrĩ onao no maracakaya kuona ndemu ĩno ĩkoretwo ĩkĩmateithia na njĩra ngũrani. Ithuĩ mũno nĩ iratũteithagia gũthambia ngari haha. Gũcoka gũtwĩrwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũiyaga gũkũ tũkĩhingĩrwo kaoci, na kaoci nĩ ĩratũhengeraga gĩa kũrĩa. Na nĩkĩ hihi gĩcũngĩrĩirie kũhuka kwa ndemu ĩno? Nĩ ũndũ wa kwakĩ kweo tũkerĩrwo ndemu ĩno nĩ gũka yaramio nĩgetha mai ma mbura moka ikoragwo ina mai maingi. Mĩtĩ ĩno ya kakuzi yahandwo rĩ, ndemu ĩno tũtirĩgĩte kuona ĩkĩhũa ta rĩu ĩrahũĩta, tiga mbura ĩno ĩraurire ndemu ĩno ĩracoka mai tondũ yahũĩte kahana mũgũnda. Kamũhũthia kaharũrũkagia mwatũ. Kũringana na aikari aya, mũhũthia na ciĩranĩro citahingaga kuma kũrĩ atongoria ao ciaya gũcũngĩrĩria kũhuka kaimana kwa ndemu ĩno. Andũ arĩa tũthuraga rĩ matũrutagĩra wĩra ũrĩkũ tondũ matiũka matituĩkagĩra mabati haha. Rĩu nĩ hagwaga andũ aingĩ mũno, na he mũtumia mũkũrũ wĩrĩgĩte kũgwa na rĩarĩ thibitarĩ. Matu nĩ matutungĩirie, nayo mbura ĩrĩ hakuhĩ kura, no ikinya rĩtangĩtacũkio o na ihenya, nyota wa aikari a Makuyu wahota o gũthiĩ na mbere kwa ihinda iraya. Na hihi rĩendekithia rĩao nĩ rĩrĩkũ nĩguo gũtigĩrĩra ndemu ĩno nĩ yacokereria riri wayo wa hau kabere? Kono yenjwo rĩ, andũ nĩ makũhota kũhũthĩra mai maya, na nĩ twerĩirwo nĩ MP fulani atĩ haha nĩ makũrehe thamaki, anake no meteithagie na thamaki. Ona thengia ya ciĩranĩro kuma kũrĩ atongoria gĩcigo gĩkĩ atĩ ndemu ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo, gĩkĩ gĩtuĩkĩte kĩroto kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ, arĩa ihoya rĩao no rĩmwe tu, korwo ndemu ĩno no ĩthondekwo, no ĩtuĩke ũteithio kũrĩ aingĩ ao. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Makuyu kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Rĩu mwĩroreri twĩtĩkĩrie twambe tuoe editi nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ coho, ndũkenyenyie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV ni twarikia kuoya nditi na ndĩrenda gũkũririkania nĩ ngũkũgwatĩtie ndaĩ ĩrĩa yuma Ndaikia Mbugi Manjarara. Ndaikia Mbugi Manjarara ũkorwo ũgĩtũikĩria mũhwa waku kũhĩtũkĩra namba 2112 kana thĩinĩ wa Facebook Kameme TV na at Twitter @Kameme TV na nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku kana mũhwa waku. Na ũtũgĩthi na mbere njamba 2 kuma itũra rĩa Karogo-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩcithundũrĩte mũtambo wa kĩrĩu wa kũhũrana na ciĩko cia ũmaramari mwena wa Nyandarua. Kevin Kanyinge na Lucas Ng'ang'a wa ũkũrũ wa mĩaka 18 mathondekete mũtambo ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kũrigĩrĩria akora matigabunje nyũmba cia andũ. Mwĩhaki wa Kamau no ũhoro ũcio gĩtaũ. Gĩkũyũ augire njamba ti Keren na thĩna nĩ mwarimũ. Kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũmaramari kaunti-inĩ ya Nyandarua, njamba 2 Kelvin Kanyinge na Lucas Ng'ang'a nĩcithundũrĩte mũtambo wa kĩrĩu wa kũhũrana na ciĩko ta icio. Nĩndũmĩrĩte alarm, nĩndũmĩrĩte calculator, ĩyo calculator nĩ ya kũrehe nĩ ya gũthondeka password. Nĩndũmĩrĩte motherboard cia DVD, icio nĩ cia gũconnect wires, no ũngĩenda gũconnectire manual no gũconnectire, na he formula ĩmwe ĩrĩa itangĩ disclose. Anake aya arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18 marauga muoroto wao mũnene nĩ kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩthĩnia mĩciĩ ya andũ kĩũmbe mahinda kwa mahinda. Nĩ kũraiyagwo mũno, andũ magoka makaingĩra nyũmba yaku makoya kĩrĩa maroya makauma, na tũkĩona marahũthĩra indo ingĩ ta cabi ingĩ makahingũra padlock yaku magathiĩ makaingĩra nyũmba makoya kĩrĩa maroya. Rĩu tũkĩona no tũrute padlock twĩkĩre macini ĩno. Njamba ici ciambĩrĩirie ũthondeki wa macini ĩno mĩaka 2 mĩhĩtũku kũrĩa makoretwo makĩgeria wĩigĩrĩrĩku wayo. Kanyinge na Lucas arĩa megũkorwo makĩingĩra cukuru-inĩ wa University wa JKUAT gũthomera mathomo ma engineering marauga mũtambo ũyũ wagĩrĩra no ũhũthĩke mawabici-inĩ o ũndũ ũmwe na nyũmba cia biacara. Remote ĩyo mũndũ ũcio angĩũkoe nĩ twĩkĩrĩte alarm ĩyo o kiuma gwaku ũgatiga wa mĩgwatia. Mũndũ ũcio ahingũra okorwo nĩ ekuoete remote alarm ĩkarĩra na andũ arĩa me hau hakuhĩ makaigua alarm nĩ yarĩra na mũici ndangĩkĩrũgama hau alarm ĩrĩrĩte. No ona kũrĩ ũguo njamba ici nĩ cikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na mbeca cia kũgacĩrithia mũtambo ũyũ makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Na rĩu tũgĩthi na mbere andũ aingĩ maya gwĩciria atĩ wĩra wa ũrugi ti wĩra o ta ũrĩa ũngĩ kana maũĩ ta wĩra ũbatiĩ kũrutwo nĩ atumia tu. Cemania na Johnson Kĩrero mwendia wa mandathi stage-inĩ ya Ngarĩ mwena wa Naikuru ũrĩa ũkoretwo akĩruga na kwendia mandathi kwa ihinda rĩa mĩaka 30 nĩguo eyonere ũboco wake wa o mũthenya. Bataru wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ rũcinĩ tene maratatete nyina na riũa rĩtanauma ngo-inĩ ũkui na wonjoria gĩcukĩro-inĩ kĩa matatũ kĩa Mashambani mũciĩ wa Naikuru ũkirĩte kiwetereire mĩhang'o ya o mũthenya yambĩrĩrie. No kwa haraya gatagatĩ-inĩ ga gĩcukĩro gĩkĩ mũthuriti Johnson Kĩrero nĩ kwĩharĩria areharĩria kũhingũra wĩra wake, wĩra wa kũruga na kwendia mandathi. Kameme TV ĩgĩkinya wĩra-inĩ wake nĩ hĩndĩ Kĩrero araharĩria mathaga make ma ũrugi gũkũ agĩtheragia handũ hake ha kũrugĩra. Thutha wa ũtheru no gwakia njiko yake na wĩra kwanjĩrĩria. Ota mũtugo wa andũ wa kũheana marĩtwa kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutaga, Kĩrero oĩkaine ta wa mandathi. Indathi thutha wa rĩrĩa rĩngĩ, Kĩrero akamaikia maguta-inĩ ũndũ ũrĩa amenyerete mũthĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ, na agũri kwanjia kũingĩra irugĩro gwethera gĩtahimũka. Mandathi na cai ikoragwo irĩ hiũ na magakĩambĩrĩria o kũrĩa. Kũrĩ andũ macagũraga mawĩra, ũkauga ũkũruta ũyũ kana ũkũruta ũyũ. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũcagũra mawĩra na ngĩona ũyũ noguo ũnjiganĩte. Kĩrero arutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na tondũ gĩathĩ kĩa nguha nĩ gũtũ, o kĩroko arokaga haha harĩa mũtu wonanagĩra na maĩ na thutha wa kũhutania na maguta ũgathondeka mandathi kwambĩrĩria thaa 9 cia rũcinĩ. Customer iria nyendagĩria matereba, makondakta,
ehitukiri andu a thoko mapipa maria makoragwo guku mabemba uguo thiini wa kiwanja ni hotaga kunyita andu acio othe. Kĩo gĩkĩ nĩ kũhonia nyũmba yake ya ciana 6 na mũtumia arĩa matũmaga ndagatigwo na thutha akirĩrĩirie nduma riũa rũkũngũ na mbura rĩrĩa yaitĩka. Wĩra na wĩrutĩri wa kĩrero nĩ kĩonereria gĩa kĩo na metungumania ma mũtũrĩre marĩa andũ mageragĩra nĩguo gũkinyanĩria iroto ciao. Na gũkĩrĩ ũguo, mũthuri ũyũ nĩ aroria mbeũ njĩthĩ gũkagĩra tene gũthiĩ gwetha nĩamu Mũgĩkũyũ oigire ciakorire wacio mũgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi. Onjoria thoko-inĩ ya Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri maratara hathara nene thutha wa wonjoria thoko-inĩ ĩyo gũtharara kumana na mwaraho wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa irathiĩ na mbere. Onjorithia acio nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩke mĩtũkĩ harĩ kũrĩkia thoko ĩrĩa yambĩrĩirio rungu rwa mũbango wa ESP mĩaka 7 mĩhĩtũku. Maina Kĩhumo nĩ aratũmathĩire ndeto ĩno ya Kĩhumo gitu makĩria. Ĩno nĩ thoko ya mũthubarĩ wa Karatina na ahũri biacara marathiĩ na mbere na thũgũrĩ ciao o ta mũtugo. No ahũri biacara aya marĩ kĩgirĩko-inĩ kĩnene kumana na mbura ĩrĩa irathiĩ na mbere kura, makiuga atĩ nĩ matwarĩte hathara nene tondũ indo ciao nĩ cithũkangĩtio nĩ maĩ. Koguo nĩ tũrwaraga nginya mĩrimũ ya heho gũkũ, mũndũ wĩ thĩna wa mwĩrĩ ta asima no nginya akorwo na thĩna wa mwĩrĩ. Ta rĩu nona mbura yaura, customer itingĩraga. Ta rĩu kũrĩ customer ũkũnjĩtĩte o Maathai ndamũtwarĩra mĩrigo kuo tondũ ndangĩtĩkĩra gũka gũkũ. Koguo mũndũ ũrĩa ũtarĩ na thimũ ya customer rĩ, nona nĩ akũrarĩra. Ahũri biacara aya marenda thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ na kũrĩkĩrĩria waki wa thoko njerũ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari ya kĩbũrũri rungu rwa mũbango wa ESP mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana gĩtabanĩtio, makiuga waki ũcio nĩ wĩgucĩtie mũno. Kamũira tũthuranĩte kamũira ngira mũthenya wa gĩthurano kinyĩte ithu tũkorwo tũcoketio thoko itũ nĩgetha nĩ tũgakorwo twĩna thayũ tũgĩikia kura na tũgĩthura atongoria magatũhoya kura. No nĩ matige gũka gũtũhoya kura, magatũhe t-shirt, magatũhe aboroni, magatũhe ngũbia. Arĩ icera-inĩ rĩake mwena wa Karatina, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ erire aikaria mwena ũcio atĩ thoko ĩyo na ĩrĩa nĩyo nene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na ya gatagatĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩria gwakwo. Tariganagĩrwo atĩ waneka wega. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri thoko-inĩ ya Karatina, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu mwĩroreri wa Kameme TV hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ, no tũtanamba gũtiriha nĩ ngũkũrĩtie ndaĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩkũragia Ndaikia Mbugi Manjarara. Ndaikia Mbugi Manjarara, na haha nĩ nyamũkĩrĩte ndũmĩrĩri kuma Peter Kinyua arĩ mwena wa Kabete. Peter Kinyua arauga maitho. Kwĩna John Ndegwa kuma Mathira arauga anja yake nĩ guoko, na kũrĩ na Anne Wanjirũ kuma Injinia arauga nĩ ng'ombe. No anja ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ritho. Ririkana kũnyitanĩra na ithuĩ wona ciehanda thaa 2 kana mathaa ma irio ikĩihũrwo nĩguo tũgũkorwo na mũtambũrũko kana rwĩga rwa mũtambũrũko wa mohoro thĩinĩ wa ceceni ĩno hũrani ya Kameme TV. Handũ-inĩ harĩ othe mateithĩrĩria mũtambũrũko ũyũ gũthiĩ rĩera-inĩ, ngatho cia mwanya, ndakwendithĩria wĩroreri mwega, ndũkenyenyie mĩtambo. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.